Mũbango ũrĩa kũringana na aikari wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa ihinda wa gũteithĩrĩria hĩndĩ ya mũgomo wa ndagĩtarĩ Laikipia, aikari a Laikipia ya rũgongo marauga nĩ ũramaritũhĩra. Kũringana na aikari, makoretwo makĩũrĩrwo nĩ motungata ma bata nĩ ũndũ wa kwaga ndagĩtarĩ. Daktari yote imeenda na sasa mimi naomba arudishe madaktari yetu. Tungetaka hawa madaktari warudishwe, warudishwe hapa kwetu, na wale ambao waliondolewa washughulikiwe ndio waingie hizo masehemu sawa. Thibitarĩ ya Nanyuki kũrĩa amwe a ndagĩtarĩ acio matwarirwo nĩ maraihĩrĩirie ũndũ ũrĩa ũraritũhĩra aikari arĩa makoragwo mehokete thibitarĩ ya Doldol. Special cases wanazirefer to Nanyuki. Nanyuki wakirefer, hakuna specialist, hakuna consultant, nao wanawarefer to other facilities. Arĩa matũngĩtio thĩna makĩria nĩ atumia arĩa marabatara kũheo ciana, aingĩ gũkĩrĩkana macokereire mandagĩtarĩ a ndawa cia kĩmerera arĩa mahũthagĩra ndawa cia mĩtĩ. Watu pale wanasikia wakiwa mashinani ya kwamba hakuna madaktari katika hospitali, na ni ukweli, kwa sababu tumefika hapa tukajionea, tumekuta hakuna madaktari, wenye wamebaki ni ma nurses pamoja na clinical officer. Aikari marehoka nĩ gũkũgĩa na kĩhonia kĩa naihenya nĩguo maũrwo mũrigo ũrĩa marĩ naguo wa ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.